Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ mũnene wa motungata ma mũingĩ Felix Koskei, President William Ruto nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra marũa ma gũtiga wĩra kuma kũrĩ mwandĩki mũkaru wa maguta Mohamed Liban. Nayo bodi ya rũhonge rwa EPLA ĩkĩamũkĩra marũa ma gũtiga wĩra kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu Daniel Kiptoo. Gũkũ nakuo bodi ya rũhonge rwa ũkui wa maguta KPC ĩkĩamũkĩra marũa ma gũtiga wĩra kwa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ nĩwe Joe Sang. Koskei akiuga atatũ aya matigĩte wĩra mathaa manini thutha wao kũgwetanio na riboti cirathĩrĩria ũnyihu wa maguta bũrũri-inĩ. Kũringana na Koskei, atatũ aya marakinyĩtio rũhonge-inĩ rwa DCI gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũigi wa maguta bũrũri-inĩ, atatũ aya magĩcukĩrwo gũthoga rekondi cia maguta nĩguo kuonania ta kũrĩ na ũnyihu wa maguta bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa Koskei augĩte ũngĩrehe wagagu ona nyingĩ ũtũme mathogora ma maguta marĩa marikuo mambatĩre. Oho ndũmĩrĩri-inĩ ĩno rũhonge rwa maguta rugĩte nĩ rũkuoera makinya mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa maguta David Wafula, na nyingĩ nĩ marathuthuria mũrũgamĩrĩri wa mĩbango kambuni-inĩ ya KPC nĩwe Joel Buru. Thirikari nĩ ĩranĩire kwĩhotora kwayo kũgitĩra mũingĩ na gĩko o gĩothe kĩngĩoneka ta kĩngĩtwarĩrĩria ikonomi ya bũrũri irima-inĩ iriku gĩtikuoywo na itherũ, na wothe kũnyitĩkana na mahĩtia ta maya ndekwĩrica guoko kwa watho. Oho thirikari ĩkiuga atĩ mũbango wayo wa G2G ũrĩa yambĩrĩirie mĩaka 3 mĩhĩtũku ũkoretwo ũrĩ na umithio, na nĩguo ũkoretwo ũgĩtũma bũrũri ũthiĩ na mbere na gũkorwo na maguta thengia wa gũkorwo kũrĩ na ithigithi mabũrũri-inĩ ma Arabu kũrĩa maguta menjagwo. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.